Harĩ aingĩ taũni ya Turi ĩroĩkaine kumana na ũhunyũku wayo, ĩndĩ rĩu nĩ ĩcenjeirio ũthiũ thutha wa gwĩkĩrwo kaburo na kũnina gĩtango kĩa ndoro kĩrĩa kĩratũire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Nĩ tũrahotire mwaka-inĩ wa thirikari wa 2526 tũrekĩra cabros mita 600, na nĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari ya kaunti, na nĩ njũĩ nĩ rĩkũiguĩka hau tũratigirie mita 600, naho twĩhethere mbeca tũhekĩre. Kũringana na MCA wa Turi John Mwangi Kamwana, tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 20, kuona ona thoko ya Turi nĩ njĩkĩre kaburo hamwe na gũkinyanĩrio kwa waki wa kĩoro kĩa mũingĩ. Nĩ tũrĩkĩtie kũruta wĩra wa gũcenjia na gũ facelift Turi itũ, na inyuĩ mũke tũrute biacara twĩ hamwe, na security nĩ njega tondũ nĩ tũragĩire na police station Turi, twĩna OCS, na koguo maũndũ ma Turi nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũngũĩirwo nĩ aikari a Turi arĩa maugĩte kwambatĩrio kwa ikĩro gwa taũni ĩno nĩ kũmĩhete ũthiũ mwerũ. Retwo kuo hĩndĩ ĩrĩa rĩtaratonyekaga, na kinya rĩu rĩgarũrũkĩte rĩgatonyeka, no ithuĩ tũkoretwo kuo, no nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mheshimiwa witũ na gavana, tukona ũteithio mũnene nĩ ũtũrĩkĩtie gũtũkinyĩra, nĩ tondũ cioro ici onawe no wĩrirĩria gũcingĩra ona ũtanyitĩtwo nĩ bata. Tũtirĩ tuona kaburo, kaburo tũmĩonagĩra, tũmĩonaga ĩturĩtwo kũrĩa ĩkaigwo kũrĩa, no rĩu tũramĩona twĩkĩrĩirwo. Kwaria ma, tũrathiĩ na slippers. Mũndũ arauma gwake na tũ slippers, agathiĩ nduka, agacoka arĩ o mũtheru. Ũcio nĩ ngatho tũracokia. Maugĩte maratũire mageragĩra ndaka-inĩ, ĩndĩ rĩu ona mbura yurĩte nene matikoretwo magĩthĩnĩka. Mũingĩ na makĩria arĩa mendagia indo cia thoko makĩũrio gwĩtĩkĩra gũtonya thoko-inĩ handũ ha kwendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrekaga ũguo nĩgetha wa mbere tũtigĩrĩre atĩ nĩ kũgĩa na ũtheru, na kwagĩa na ũtheru, mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko nĩ twamĩnina. Nĩ tũrĩ na andũ a biacara arĩa makoragwo makĩenderia gũkũ kando ya barabara, koguo nĩ tũramahoya tũke gũkũ thoko thĩiniĩ, na twĩna mũbango wa ũrĩa tũkwambĩrĩria gũkorwo na thoko rita rĩmwe wiki, na twarĩkia kũrehe thoko, andũ aitũ matirĩthiaga warubaa gũtwara indo ciao moro na kũrĩa kũngĩ, na koguo mbeca iria maratũmagĩra na transport ĩrĩkoragwo nĩ baida ĩrĩa marĩkĩra mũhuko. Thutha wa mĩaka mĩingĩ taũni ya Turi ĩhetwo ũthiũ mwerũ, aikari magĩkũngũĩra tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Turi Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.